Archdiocese ya Nairobi ya kanitha wa Catholic nĩ ĩhingũrĩte mũtambo wa kũhehia na gũtherũkia iria na itanya rĩa gũteithia arĩmi kuongerera riri na kuongerera baita yao ũrĩmi-inĩ. Is the first one of its kind in Kenya, and we are proud of it. It gives a new shape of the church in Kenya in the sense that it gives that emphasis of the social gospel, the social participation of the church, which is a faith-based community in the lives of the people. Not that it's starting today, but it's just an element that has come in to emphasize our social participation in the lives of people. Mũthikabu mũnene mũrũgamĩrĩri wa diocese ya Nairobi Philip Anyoro akiuga kanitha nĩ ĩkũnyitanĩra na thirikari nĩguo kwandandũra ũrĩmi na gũkũria mĩtũrĩre yao. Food on the table, yes. The production from here is already food on the table, but also in the high cost of living, we should look at it that we are bringing the fact the industry, we are bringing the unit among the people themselves. And it helps also in a way that much as they are producing their own goods, their own material, raw material them goods here, it will be easier for them to bring to the factory because the factory is not very far. Mwena-inĩ wao arĩmi makiuga macindano marĩa marĩ ho ma ũgũri na wendia wa iria nĩ marateithĩrĩria harĩ gũthondeka thogora wa ũrĩa maragũrĩrwo iria kuma mĩgũnda-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩ bata ta gũkĩgĩa na macindano. Nĩ twanakorwo tũrũgamĩte mwena ũmwe mũno, rĩenda gũtinio rĩgatinio na mũtingĩũria kĩũria tondũ gũtirĩ kũndũ kũndũ kũngĩ mũgũtwara iria. Nĩ tũgĩkenete mũno nĩ Caritas mũno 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 makĩria. Tondũ kũringana na ũrĩa Ngai amateithĩtie magakinya hau makinyĩte, nĩ makinyĩte handũ ha bata ha gũkorwo magĩteithia arĩmi kũmoera iria na gũtwara iria rĩao kũrĩ arĩa maratũgũrĩra. Mũtambo ũyũ ũrĩ na ũhoti wa kũhehia na kwendia makĩria ma rita 20,000 cia iria o mũthenya, kũrĩa mũrĩmi aragũrĩrwo iria na ciringi 48 o rita. Tũrĩ na arĩmi 2000 arĩa rĩu tũrahota kuoera iria, na iria rĩrĩa tũrahota gũthondeka, gũcamũkia, because we are still at that level, tũracamũkia iria rĩa rita 12,000. Na apart from yogurt, nĩ tũrenda gũthondeka maziwa lala. In the future tũngĩhota, nĩ tũrenda also gũthondeka iria rĩa mũtu. Kanitha ĩrĩ na mũbango wa kwandandũra mũtambo ũyũ nĩguo mahote kuoha na gũthondeka iria rĩa mũtu. Mũbango wa kanitha nĩ kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũteithia arĩmi matũũra-inĩ kuongerera riri magetha marĩa marauma mĩgũnda-inĩ yao nĩguo makagũrĩrwo na thogora ũngĩmaguna. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma mũtambo-inĩ wa iria wa Caritas Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.